gũthondekera wagĩria mũciĩ ngoro yakwa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathĩna nyonyagia Mwathani agocwo tukutendereza haleluya tukigeithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩra nĩ ageithio nĩ Mukuria. Yes ciagĩkĩrwo ta cia president haha no njega Mwathani agocwo ndũgĩthiĩ neno. Yes rĩu ndenda ũgeithie mũndũ ũcio ũngĩ mũikarĩte ũguo ũgeithie mũikarĩte thĩ kahora tũhorere no mwĩre eharĩrie kwamũkĩra ndũmĩrĩri. Yeah, that's good. Ndirakena nĩ gũkorwo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ andũ aingĩ haha nĩ arata akwa arĩa tũyaine na arĩa tũtoyaine nĩ tũgũkĩmenya na ũmũthĩ. Ona nĩ ndona my friend haha, my old friend Naomi na ndaigua ndakena mũno tondũ she's a good mentor. Nĩ andeithĩtie kĩroho rĩrĩa ndambagĩrĩria wĩra wa kũhunjia na Ngai amũrathimage na mwĩkage maũndũ mega. Njũkire ndĩ mũkenu na ndĩharĩirie nĩgetha tũrute wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũthiĩ kahora pole pole tondũ nĩndĩrenda ndũmĩrĩri ĩno ĩingĩre, koguo tũgũthiĩ kahora. Nĩkĩo ũrona microphone igĩkĩrwo ta cia studio. Very good. Nĩ tondũ kwĩna ndũmĩrĩri njega. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kũruta mawĩra merĩ no mawĩra matatũ. Wĩra wa mbere nĩ kũ-introduce theme ya mwaka ũyũ. Kũmĩ-introduce nĩgetha mũmenye mwaka ũyũ wothe tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩ. Twambĩrĩrie syllabus ya mwaka ũyũ nĩgetha tũmenye tũrĩthomaga kĩ na kĩ. Na by the end of the day mwaka ũgĩthira nĩndĩrenda mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo personal, rĩu nĩ assignment ndĩramũhe. Mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo personal annual general meeting. Wona wainũka ũkunde tũmaĩ tu na gacai akorwo nĩ ũnyuaga cai no ndũkambe kũrĩa. Wandĩke handũ buku-inĩ personal annual general meeting, wĩke AGM, wĩũrie mwaka ũcio ũrathirire, what have I achieved? Wĩũrie ndĩragũire ha, na ndũkorie mũndũ ũcio ũngĩ aragũire ha. Tondũ andũ aingĩ matiendaga kũmenya harĩa mũndũ aragũire, endaga harĩa andũ acio mangĩ marĩ. Tarĩu nĩ njũĩ nĩ mũng'athĩtie mũno nĩ ũndũ wa thirikari atĩ mwĩkĩire atĩa. Thirikari ndĩrĩ na mahĩtia, we nĩwe wĩna mahĩtia tondũ rĩrĩ ũreterera thirikari ĩgwĩkĩre, we mwene wĩĩkĩire atĩa. Mũtikahane ta airĩtu arĩa moragio ũngĩenda kũhikio nĩ mwanake rĩ, ũngĩenda kũhikio nĩ mwanake ũhana atĩa. Wĩna mũcara, wĩna ngari, wĩna kanyũmba kega, wĩna tũindo. Kĩũria kĩnene atĩrĩrĩ, we rĩ tondũ ũrenda gũthiĩ kũndũ kũrĩ indo wĩna cigana. Blame game. Haya, ũcoke wĩũrie atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ ndĩrenda atĩa na atĩa. What is my program? Ndĩrenda kũhingia atĩa na atĩa. Ndĩrenda kĩ na kĩ. Na ko kũrĩ kĩndũ kũhoya, ndũkahoe ta rũhuho. Uge atĩrĩrĩ, wĩre Ngai nĩ ndĩrenda ngari mwaka ũyũ. Wakorwo ndũrĩ, nakorwo nĩ ũrĩ, tarĩu tani tondũ kono hoe rĩ,
ndingĩra Ngai ahe haria tondũ ndĩnayo no ndire nayo ndĩrenda ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ ũrenda Ngai agũteithie gwĩka atĩa na atĩa kũgĩa nayo tondũ ndũgetere ũreherwo ngari nyũmba nĩ Ngai ti mũkĩgu ũguo abana Ngai nĩ mũũgĩ endaga wamũhoya kĩndũ ũkamwĩra ũrenda atĩa na atĩa agũteithie gwĩka ũguo ũrenda warĩkia kwandĩka ũguo rĩ rĩu ũmenye mwaka wa 2025 nĩ waingĩra tondũ kũrĩ andũ mwaka ũrathirire na matirĩ maraingĩra marĩ o mwaka-inĩ ona matiamenyire 2024 ĩgĩthira nĩ ũrĩa kwarĩ na mathĩna maingĩ ona 2025 wakorwo ũteprogramĩte no gũkũgĩa mathĩna ũguo wambe wĩke ũguo. Number 2 nĩ ndĩrenda gũ set pace ya ũrĩa tũkũhingia thimu ĩno mwaka ũyũ nĩgetha ona andũ arĩa marĩũkaga moerere ikinya rĩu. Andũ a Gĩthũngũ ngũmeraga atĩrĩ rĩrĩa twateng'eraga rirĩ nĩ gwathuragwo mũndũ ũrĩa ũrĩ ihenya piũ wa kuoya kamũtĩ nĩgetha wa mbere athiĩ ahĩtũkĩte aya angĩ anengere ũcio ũngĩ mathiĩ matongoretie mũranyita hau. Rĩu wĩra ũrĩa ndĩraruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũ set pace nĩgetha tuoye kamũtĩ tũkanengerane na ihenya ũrĩa ũngĩ ũgũka anenganĩre nĩgetha tũgĩkinya harĩa tũkorwo nĩ ithuĩ number 1. Teka ũguo tauga niĩ hakwa niĩ mwene mwaka ũgĩthira ndĩkorwo number 1 tondũ ndambĩrĩria na ikinya rĩega. Hau nĩ twanyitanĩra haya ndarĩkia ũguo rĩ ũndũ wa gatatũ rĩ ndingĩgĩũka o introduce topic na ngorwo ndinamũhe kiugo tondũ Isaia ũngĩrora mbuku ĩno na harĩa kĩambĩrĩria wĩra wa prophet Isaia warĩ wa kũmonia ũrĩa mahĩtĩtie na ũrĩa Ngai arakarĩte na ũrĩa matekĩte wega. Handũ haha hangĩ part 2 Isaia aramahe mwĩhoko harĩa hatirarĩ na mwĩhoko no rĩu oka kũmahe mwĩhoko. Koguo naniĩ ũmũthĩ ndirĩ Mukuria ũmũthĩ ndĩ Isaia koguo mũtikanyone ta Mukuria muone aya ona matiraria ũmũthĩ nĩ tũkwaranĩria tondũ ti gwa kũhunjia ũmũthĩ nĩ gwa kwambĩka gĩtama ta arĩa mũndũ ũcio ũngĩ kwambĩka gĩtama ĩni. Koguo mũtikanyone ta Mukuria mone Isaia na Isaia aratwĩra atĩrĩrĩ mwaka ũcio ũrathirire ũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno rĩu ndambĩrĩria gũthiĩ na ihenya. Nĩndaririkana nĩngwĩrĩte andũ a Gĩthũngũ atĩ kũngĩhoteka next time ũgĩũka injiri tiga gũka moko matheri ũka na ibuku na karamu tondũ maũndũ marĩa marĩaragio rĩu thikũ ici ndũngĩhota kũmaiga mothe tondũ nĩ na mathĩna makuo nawe ndũngĩhota kũmanyita ũige kĩongo no rĩrĩa wĩna karamu na ibuku maũndũ macio ma gũthomithanio nĩ ũrĩnyitaga tondũ mũicaina nĩ kũigua ndaigua ta irĩ na eko. Mũicaina augire atĩrĩrĩ atĩ I hear kana njiguaga ngariganĩrwo ngona ngaririkana ngeka nganyita. I hear, I forget. I see, I remember. But I do, I understand. Rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathikĩrĩria no ũthikĩrĩrie no ũriganĩrwo no korwo no woe karamu ũthikĩrĩrie na wone ũkĩandĩka na wandĩke kaũndũ kau wandĩka ona ũngĩgacoka ũkarore ndũngĩriganĩrwo. Koguo it is very healthy
to come with a paper or a book and a pen. How nito iguanira? Korwo no witikire, it is a humble request. No kuri andu ange makorwo mari gifted and talented. Ati kaundu gothe kario no akuripitire uria kahana. No ti aingi. Riu nikio nguga, it's a humble request. Ungikorwo we gifted and talented na ni ukunyita ati bata kwandika. Ungikorwo we average patani ukana ibuku na karamu no kandika no kaiga record. Bas riu ndira tuthie mwaka wa 2024 2023 na hau thutha. Kurari na mathina kiondo rita. Na Ngai arauga atiriri niguo Isaia niguo ndoka kumwira ni Isaia ati Ngai ni aroka gutema njira kuria gutari njira tondu mecii maingi ndirari njira maundu-ini maingi matirari njira ona mundu ni arakiraga oguo auga riu ri kirage guciarwo giciarwo no horo ucio ti mwega na gacoka akauga atiriri no aguka athundure njui kuria gutari njui kuria runguri-ini gutari njui na riu runguri-ini riu gutarari mai ri mai Jira ira signify solution ya gwika maundu namo mai mara signify muoyo tondu andu aingi ni maromeirwo ni muturire kumirwo hindi ingi ndari haha ni ndamwirire ati hari mundu ainire rwimbo na andu magithaka naruo mundu ucio omeirwo akomirwo nga ati ndari kindu riu ona akihoya mbia ri ainaga ni kurigana ora mathina gwiciria na ni ona ndangikinyite 2024 rira mathina maratumukire hindi yo ni kwiyugithia igwithagia kuri hindi mundu akinyaga akaigua aikia muhuko ndari kindu kingihura kiria kingi na muthuri school fees ni rendwo na maundu ni maroka ukaigua kiongo ta kingihura nirio kandeo araiguire ndaigua kiongo gikigamba tabugi kiki ndwebia baba ndaigua ta kingivathuka matarania na mathi na ndwebia baba ndwebia riu no kono rakinyite hau ndoka gukwira haria hatarari na njira kana ungiciona atia Ngai ni aratema njira. Haleluya. Kuria gitarari muoyo Ngai ni aratema njira na mwaka uyu urari muru muno urathirire tondu ni kurari na maundu maingi muno maundu maria maingi marari kuo ri ni mathina ma siasa igatuingiria yani siasa itagwata na Gikuyu uteti wa weru-ini ati tutiramenya na kuria turathie uteti muingi bio no uteti ucio wothe ri urari muru gukira thirikari iria ingi ciothe twanona inyue mwonete igiri aria anga makona ithatu nie ni nyonete ithathatu thirikari ya mubeberu Queen twaroka kiroko kumuinira ndikumuinira rwimbo ria twainaga no twaroka kumuinira na twamuinagira tukamuhoera Ngai rwimbo ruru rwathondeketwo na mwiyendo ati tuhoere Ngai aikaikare atwathe aria mangiririkana twainaga na githungu kana we wanu kana we wa nathari ona kana uranyita uri urauga twaroka kuhura thuruti uguo God save our gracious Queen, long life our noble Queen, God save the Queen. Said the victorious, happy and glorious, long to reign over us, God save the Queen. Atwathe kahinda karaihu ni uria kwari no kombo na tugicoka tukiona thirikari ya Kenyatta ndiari mbara nyingi tondu rio kwari na wiyathi andu makio wiyathi twainaga wiyathi na ithaka no ni gwakire na itungati iria itaroire cioire ithaka na aria maroire magikwira mau-ini gicoka ngiona ya Kibaki ya Moi nake ari kufuata nyayo usipofuata utaona cha mtema kuni. Riu kwina ngi ya maundu ni maigana
maundu tutanauma ya Moi tugioka ya Kibaki riu ningi turari na Uhuru kurathi ura kurathire riu twina ya Mheshimiwa na maundu ni maigana matatu we ni ukioi na noguo in fact uria araugite uria augire noguo areka atia areka riu uhoro ucio ti mwega turacoka turatuika ati bururi ni waga mbeca na andu marateta muno andu marateta biu tondu turari na kindu gitagwo economic crisis magoti kana ukwenda kana ndukwenda crisis kurira bia ni njagu kana ukwenda indo igathie iguru na everything and everyone was complaining gutie mundu tarateta ona kinya twana no turateta twacoka riu indo iria irari kuo kindu kiria ningi riu kirarehe thina ri ni kindu gitagwo confusion andu aria moe sign language confusion is ainagwo guo that is confusion ungona mundu akwira you are very confused ukamenyaga guku tikwega na nima everybody is confused tondu ona andu aria marerwo marie ri ona matiramenya uria marauga o ene tigo uria marauga matiramenya uria marauga no menye niguo ri wona woka githomo-ini ri kwina confusion nene muno kuma murutwo mwarimu muciari na nene tondu ona uria marauga ona o matiui tondu ni ukuigwa mauga atiriri ati irathi 2016 ni rikitie gwakwo mutaratara wa CBC ni mwega muno na mutaratara ni mwega no method yaguo ni gwetarataukwo tariu ona aciari aingi mutiramenya ciana irathi grade iriku tiga kuigwa raigwa PP2 ri PP hot ona imwongirwo menya ndungime everybody is confused the teachers are in fact na turaigwira ma principal taya mukamahoyagira ma take a point of praise. These people have a very hard time because they don't know where to start and where to end. Tondu mara beca ni ndume no wathie ground beca utiri ugacoka ukaigwa uke health hena nyamu iretwo cha tena ni twa NHIF in fact ni twa miwe National Hospital Insurance Fund na gutire mundu toereire agirwo ni kuriha na agirwo ni kuriha cigana na ciatinagio cigana no riu ri kuri nyamu ingi mara ni health care mara ni cha mara ni chi mara no kaigwa minister mugima akarugama akauga cha na chi ciothe ni iraruta we ugacoka ningi taru ira ndiramuiguireire tha muno ndirara Ngai nduteithie mutimia uyu daka hure kiongo tondu we ararugama akauga muingi-ini cha na chi ni iraruta wira agacoka agathie agakora andu marite raini Kenyatta akamoria mambo iko aje akerwo ni kugumu ateti kwega. So there is a lot of confusion. In fact, ona tutioi uria finally go guikara. Thina uria ungi naguo ri ni governance. Governance tena ni tuoi kuri DV kuri PC kuri chivo kuri headmen. No riu ona mundu ndangimenya ona tariu ikigaranio kingi kwa thukuru urio minister wa ngirigaca ni uriku tariu kingi kwa tarucio minister wa ngirigaca ni uriku maroe ucio ngona mutararirikana ona inywe arare uriku ona inywe mutioi riu ni gwoko ngi na tutia guikara kahinda kaigana atia. Everybody is confused. Riu thirikari ta icio ri itire na system gutie na system akorwo ni ta hindi ya githomo ni twoe mwarimu ni mwarimu na ni twetigagira mwarimu riu ona mwarimu ndungimumenya tondu matietigagirwo ona cibo tungiarugamire hari oguo bendera ikihambio no muhaka biringi ahuo mundu wothe arugame
Rĩu ona ndũngĩmenya kana nĩ bendera ĩrahambio kana nĩ gũikũrũkio tondũ gũtikĩrũgamagwo. Na tene ũngĩagire kũrũgama mũndũ no kũnyitwo anyitagwo na ũrute ngũbia. Rĩu gũtirĩ. There is total confusion. The other one is social crisis. Social crisis. Rĩu mabamĩrĩ mokanĩrĩire, mũndũ na nyina magokanĩrĩra, ciana igokanĩrĩra. Rĩu ona gũtimenyekaga ũyũ nũ na ũyũ nũ. Na ndeto ĩyo ti njega. Family instabilities. Igacukacuka na ũguo. Ona kũhika rĩu gũtirĩ na bata anyway. Atumia ndaigure ndĩraririe na atumia angĩ handũ ndĩrathiĩte seminar. Maranjĩra atĩrĩrĩ, there is no point of marrying. Ũrakĩhikia mũndũ waki. Angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ aroka gũkuongerera rĩ. Ithe ti kaba gũgaikara ũguo. Rĩu niĩ ndĩramera hau nĩ ũrĩa mwatua. Anake nao matirenda kũhikania tondũ matirenda responsibility. Rĩu ona mũndũ araciara kairĩtu akamaka. Ona gũtuĩka tũirĩtu nĩ tũreikaria tũgakĩgĩa mbia na tũkagĩa mawĩra. Na niĩ no contributaga njĩraga airĩtu ndathiĩ kũmathomithia. Thikũ ici it's not a must that you get married. First marry yourself. Na mbere ya kũrũmĩrĩra mũndũ mũrũme wambe ũgĩe na wĩra na ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo payslip. That is your first husband, Mr. Payslip. Nĩgetha wenda mbia rĩ, andũ a gũtinda ũkĩhoya rĩ, no kanyamũ kũruta gaikia kanya pesa toka pesa pata. Mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. That is the problem. Then problem ĩrĩa ĩngĩ ĩrokire mathĩna maingĩ harĩ andũ nĩ marambĩrĩirie kũragana na kwĩyũraga kwĩita. Ona nĩ gũkũbatarania kanitha ũyũ wa Karatina. Nĩ ũkũbatarania wabici ya counseling. Mbere ya mũthomete counseling nĩ gũkũbatarania. Ndiũkaga nĩ mũthenya ũmwe ndĩgĩũkaga gũkũ Karatina. Nĩ tũkũbanga na atongoria. Ngokaga mũthenya ũmwe mathaa maigana ũna. Tondũ kwĩna suicide nyingĩ mũno. Kwĩna mental problems nyingĩ mũno. Andũ nĩ magĩire na stress nĩ ũndũ wa mwaka ũcio ũrathirire. The other one is spiritual crisis. Spiritual crisis kanitha iroka gũka. Rĩu ona nĩ mũkwenda mwĩmenyerere kwĩna ĩngĩ ĩrokire ĩretwo Freemason. Na nĩ marathondekeirwo kamũcongo harĩa Haile Selassie ekuo na ma Illuminati. Na nĩ ngwenda kũmwĩra mũndũ akĩgũra t-shirt kana ngũbia ndũkagũre ngũbia na mũcoro taramenya nĩ ndũi. Tondũ maandĩko marĩa marĩ t-shirt-inĩ nĩ ma devil worship. Hau no mũraigua mwĩmenyerere mũno. The other one is cultural na tutanauma hau ha carrots rĩ kwĩna nyamũ ingĩ irokire tũtaroĩ iretwo LGBTQ. Icio anga mũrĩbatara gũthomithio mũthenya wacio tondũ nacio ti njega. Ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ cultural decay. Cultural decay mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ kana mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ. Andũ arĩa mabukanĩtie mĩikarĩre yao nĩ Gĩkũyũ. Wathiĩ kwa Mũikamba maragia Gĩikamba. Wathiĩ kwa Mũjaruo maragia Kĩjaruo nyũmba. Wathiĩ kwa Mũgĩkũyũ ona matiũĩ Gĩkũyũ marenda gũtua nĩ arũraya. Ona mwĩhumbĩre nĩ wa rũraya. Moimĩte rũraya. Na matirĩ mahaica ndege. No maumĩte kũ? Rũraya imaginary. Ona mĩrĩre nĩ imaginary. Na maũndũ mamwe mothe nĩmo maratũma mathĩna moneke. Tondũ nĩ ũrenda gũikara rũraya na ũrĩ Kenya anyway. Nĩ ũrenda kũrĩa indo iria itarĩ njega nĩgetha wonanie status ciaku. Ona maũndũ mamwe tũreigĩrĩra nĩ maũndũ mamwe marĩrehe thĩna. Na nĩkĩo njũkire kũmwĩra atĩrĩrĩ, there is a way in the wilderness. Na hena maĩ maroka mararehwo nĩ Ngai na nĩ muoyo na nĩ harĩirie mega gũkĩra marĩa mararĩ ma tene. No nĩgetha maũndũ macio moke rĩ,
hena tũmaũndũ 10 ũgwĩka nĩgetha ũmenye mwaka ũyũ kana nĩ ũgwĩka tũmaũndũ tũu. Kaũndũ ka mbere rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhoka Ngai, trust and obey God. Maũndũ maya maroka, Ngai cingĩ ng'eni iroka rĩ, tigana nacio, trust and obey. Na nĩho mbuku ĩyo ya kerĩ ĩgũkaga atĩ mũtigatangĩke ngoro mwakorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Tondũ nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ, there is everything wona wetĩkĩra gũikara nyũmba yawa. Number 2, mind your own business. Mind your own business. Maũndũ marĩa maingĩ, mathĩna marĩa maingĩ maroka nĩ ma mwĩgerekanio. Kwanja rika rĩrĩ rĩthĩ, I beg your pardon. Twara mwana waku thukuru ĩrĩa ũkũhota. I beg your pardon. Ikara nyũmba ĩrĩa ũkũhota. I beg your pardon. Ya gũikara nyũmba ũtangĩhota. Ona kaba ũikare ka rumu ĩmwe mĩaka 10 na ũgũre kaburoti wake gaku. Handũ ha gũtũũra ũgĩkomborete ti wega. Ti gũtwara mwana mathukuru maya atĩ tondũ nĩ marathio ma academy, tondũ nĩ ũraigua makĩanĩrĩrwo ũrĩa ciana irahĩtũkire. Twara mwana waku harĩa ũkũhota. Na ũmũthomithie na njĩra ĩrĩa ũngĩhota. Nĩ ũkũrwara ironda cia nda. Tondũ no mũhaka ũgĩtio bithi, wĩtio tuition, wĩtio cia bathi, wĩtio cia kĩ na ndũhota. Na nĩ ũgũstress gathee mũno. Tondũ athuri mũthikĩrĩrie. You must be a man. Tondũ wona wambata hanini, mutimia make na ciana mambataga hamwe. Wambata rĩngĩ makambatania. Ũngĩrĩa mũtino ũcuke, matiracuka nawe, magũikara hau igũrũ. So you need to be a man. Bwana asifiwe. Mind your own business. Nawe mutimia ya kwenda gwĩka ũndũ tondũ acio angĩ nĩ maraka. Twara mwana waku harĩa akũhota. Mũndũ nĩwe wĩyũĩ. No rũmĩrĩra mũiruguo kana mũrataguo ũcio kana mũndũ ũcio mũthiaga nake kanitha na ndũĩ we kũrĩa arutaga indo. Ũmũrũmĩrĩre. Akĩgwa nawe no ho gwĩka atĩa? Ũkũgwĩra. Point number 3. Hold on to your faith. Even when things are practically impossible. When they look practically impossible. Hold on to your faith. Wĩtĩkie ũrĩa we wĩtĩkĩtie. Ona mathĩna maingĩha wĩtĩkie wĩtĩkio ũcio. Tondũ ngĩrora harĩa mbuku-inĩ ya Exodus chapter 14 verse 13. Musa erire andũ rũgamai mũikare hau mwĩhandeki muone ũrĩa Ngai agwĩka. Mathĩna wona maingĩ hatiga kũng'eng'ana namo, nengera Ngai. Ũguo nĩguo arenda. Tondũ arauga nĩ aroka. That is what the book is saying. Nĩ aroka gũka gwĩka maũndũ merũ, tiga macio marekĩte tene mangĩ manene. Point number 4. Ĩno nao nĩ njĩra andũ aingĩ nĩ makũhũrana nayo mũno. But it is the truth. He kĩndũ gĩtagwo working hard. Na buku ya 2 Thessalonians chapter 3 verse 6 to 10 ĩratwĩra atĩrĩ na mũgambo mũnene atĩ nĩtũkũmwatha na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Wĩthemage mũrũ wa ithe witũ o wothe ũrĩa ũikaraga ta mũndũ ũtarĩ kĩharĩro. Mũndũ ũtarĩ kĩharĩro etagĩrĩra ciũke. Akauga nĩ tondũ rĩrĩa twarĩ kwanyu rĩ, ũguo nĩguo twamwĩraga, tondũ twarutaga wĩra ũtukũ na mũthenya tũkĩĩnogagia nĩgetha tũtikae kũritũhĩra mũndũ ona ũmwe wanyu. Noguo nĩguo twamwĩraga, na ti tondũ tũtiarĩ na kĩhoto, no nĩ twamwĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo ndakũruta wĩra rĩ, ona kũrĩa nĩ atige kũrĩa. Hena ndaimono njũku ĩmwe njũru mũno ya gwetagĩrĩra indo cia tũhũ, na gũtirĩ indo cia tũhũ. Wakorwo nĩ ciana tondũ kwĩna poor parenting, ndienda kũmwĩra for sure
aciari onao nĩ marereherera thĩna harĩ mũrutwo ũmwe ũraribairwo kũrĩ niĩ. Ndathikangĩrĩria ndaskrini mũciari ngĩmenya thĩna ti mũrutwo, thĩna nĩ mũciari. Imagine mũciari arahũrĩra kĩhĩĩ kĩa mĩaka 16 nguo, agakĩhiũhĩria maĩ gĩthambe. Kĩhĩĩ gĩkĩ gĩtiũĩ gwĩthamba, gĩtiũĩ gũthambia nguo, gĩtiũĩ kũruga, gĩtiũĩ atĩ ona assignment nĩ kũrĩha ararĩha, ũkarĩha mwana assignment yake. Rĩu niĩ ndĩraigua kweri ũyũ mũtumia kwenda kũhũrwo biũ biũ. Ũngĩthambĩria mwana nguo atĩa chati na ũmũthambĩrie ngũtha, gĩtikũnenio na ndĩraigua mwĩrĩ wega. Atĩ tondũ ndũkwenda athiĩ akĩnungaga andũ matikaigue atĩ magũthekerere. Ngai baba, ndĩramwĩrire ũũ ndigwĩka kanjũrĩng'i. Ũyũ wambe ũthiĩ ũrutie kĩambĩrĩria tondũ nĩ wamũnanirie. Mtoto umũreavyo. Rĩu angĩkorwo wĩra mũtikũruta rĩ, nĩ mũgũteta na mũtetie thirikari. Angĩkorwo mwana ndoĩ kinya kũruga na ndoĩ kinya gũtua kahũa kana gũtua majani, ndangĩthambia nguo no andĩkire mũndũ. Kaĩ mbeca ici ũrenjaha cia kwandĩkana nĩ ũgũteta. Rĩu ngenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, wĩthemage imũrũ ithe witũ wothe ũrĩa wĩikaraga ta mũndũ ũtarĩ kĩharĩro. Tũrĩ o point-inĩ ĩyo rĩ, tiga gweterera kũheo, tondũ thirikari nĩ yekire ũru mũno rĩrĩa ya introduce indo cia burĩ. Tondũ thĩinĩ wa Bibilia ĩno gũtirĩ indo cia burĩ Ngai aheanire, tiga amaheire irio oro rĩrĩa marĩ werũ-inĩ. Rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũrute wĩra. Wakorwo nĩ mwana waku, thomithia na ũrĩhe school fees. Tigai gweterera na mũnyende kana mũtinyende, kaba ndĩmwĩre ũrĩa Ngai arauga. Tigai gweterera mũthomithĩrio mwana nĩ thirikari. Tigai gweterera mũthomithĩrio mwana na bursary. Tigai gweterera mũthomithĩrio mwana na indo cia gũka, tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya wathomithĩrio mũirĩtu nĩ agoka akĩike na aracĩrio. Mũthenya ũrĩa ũkamũkĩra mbeca cia kũracĩrio, hau nĩho mathĩna maku makambĩrĩria gũtũrĩka, tondũ mwana ũyũ tu ũgĩthomithĩtie. Koguo wanengerwo mbeca cia rũracio ũtware kwa bursary, tondũ Ngai arauga atĩrĩrĩ, arĩrathimagĩra mũndũ wĩra wa moko make. Isn't it? Arĩrathimagĩra mũndũ wĩra. Rĩu ta rĩu ciana itirĩ irathiĩ cukuru tondũ university kwĩna confusion. Tene ithuĩ tũgĩthiĩ university tũtiakoragwo tũgĩeterera maũndũ maingĩ. Nĩ kwarĩ na Herod, harĩ nyamũ yetagwo Herod, yarĩ atongoragio nĩ Chacha Nyaigoti Chacha. Mũndũ athiaga kuo ũkaiyũria Herod, ũkaheo Herod, na nĩ ũramenya nĩ ũrĩrĩha. Na ũgĩthiĩ kuo mũndũ nĩ arutaga mawĩra, ta tũgĩthiĩ secondary tũrutaga mawĩra. Rĩu nĩ ũikaria mwana haha, mwana ndũngĩmenya, ona ndangĩmenya ng'ombe kamagũhĩa kana nĩ mũting'oe. Weterere thirikari ĩkũrĩhĩra school fees, atĩ mwana akaigatagwo nĩ school fees. Na no mũrateta. You must work hard. You must work hard. Hau nĩ njũĩ mũtingĩkena tondũ mwetagĩrĩra indo ciũke. Ta rĩu kũngĩtanwo haha kĩwanja, ona tondũ ndĩrahunjia, mũigue kĩwanja nĩ kĩanĩrwo na kĩmeme, watu wote wale wanataka basari, tunataka mkutane kwa kiwanja ya Mo pale, ona injili ndĩngĩthira. Mũngiuma mũkaheo mbeca cia tũhũ. Pole sana. Ndĩra mũndũ ũcio ũngĩ, please thikĩrĩria hau positively. Ndũĩ andũ manyitaga maũndũ negatively. Haya, ona ndĩronire mũtumia ũngĩ ũranagĩrĩra atĩ nĩ akwambĩrĩria irathi cia kũheo ũcũrũ, ciana ikaheo ũcũrũ na iheo rangi nĩgetha ithome.
ngarigwo uheo mwana no gya kuria no heo gya kuria riu thirikari iria yukite ni tere yari ya mukoroni andu aria twari a hindi iyo ni twathiaga irathi cietagwo zero na ni twaheagwo curu na tukaheo nyama cia ngamira ciokaga na mikebe tondu hindi iyo kwari na ng'aragu na kwari na mathina. Riu ni gukinyite ati we muciari mwana waku herwo curu no herwo irio na hindi iyo gukirutwo uira mama akristiano makarugama makauga ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi. Ngai the mwene hinya mumbi wa iguru no coke mwana ukaherwo co uyo ni Mungu kweli? Nie tutiretikia Ngai umwe na inywe. We utetikitie Ngai ati ari na hinya wa ukuhera mwana waku irio na akuherio curu na akurihira school fees. Nie tutire hamwe tondu Ngai uria njitikitie niwe mumbi wa iguru na thi mwene hinya wothe. Toria mundu ucio witikitie Ngai uriku? We mugwerwa boti ya ucunga. Aya nituthie na mbere. Number 5, point number 5. We weterere uria Ngai agwika. Weterere uria Ngai. Wait upon the Lord. Point number 6. When you are waiting upon the Lord, you must have enough faith. No muhakoge na witikio muiganu tondu Mathayo 4:28 verse 20, Matthew 28:20 irauga atiriri, I will be with you until the close of the age. Ndikoragwo hamwe na inywe kinya ithiriro ria mahinda maya. Ndari hindi Ngai ari gutiganagiria. Ngai ndari hindi ari gututiganiria. Arauga ari koragwo hamwe na ithuĩ kinya ithiriro ria mahinda maya. Point number 7. Be a strong prayer warrior. Ukorwo wi muhoi Ngai piu. Tondu muini wa rwimbo araina atiriri, kuhoya no kuo kungituma ngairwo ndo wa mwathani na ingimur nigamwo gwake iguru. Ugie na witikio murumu no ukahoya hari riria twahoyaga turi andu ethiri twahoyaga pray until something happens. Ona mutimia omwe aheirwo kiheo ni muthamaki nundu wa kuhoya muno. Ndugatiganirie na Ngai kinya rira rikuhingiria kioneki giaku. Akorwo ni ciana citindikiririe, Ngai we niwe waheire ciana ici ona gia kuria he ona school fees he. Uguo niguo amaitu mahoyaga na matiathiete kanitha. Amaitu matiathiete kanitha. Uguo niguo mahoyaga tondu twathiaga tukaremia tukona bibi, tukaremia tukona irio. Riu mwana wa thiku ici ndangiremia ona ndangionera ciringi. Riu mahitia ungikua nake no agikuire. Iniwe kuri mutimia turarithie nake ndimukuite akinjira ati arenda kuhanyuka nigetha akarugire ciana. Ndiramoria ciana cigana atia tondu we nironeka ndwina twana tunini. Anjira imwe ni ire secondary na iringi ire college. Ukarugire ciana we tondu niwe urathie kurugwo. We niwe urathie kurugwo. Ngai uhoe Ngai akorwo ciana ciaku ni nguta acihingure maitho. Akorwo ni nemi acihingure ore no gacionia ciana. Mutimia ucio ndiramwirire ucio ndauga ndiramwirire akorwo muruguo niguo gwathaga ri okaga mucii thaa cigana. Ati rimwe ni aguka thaa 4 ya ringi 3. Ngamuria gwaku ni murume guo guka thaa 4 ka ni muruguo. Rimwe ni hiukagirwo muruguo. Ni ura imagine kihe giuka thaa 4
uri no gakihairio Ngai na mutida mukiuga ati Ngai ndareka. It can't work. Be a strong prayer. You be a strong prayer. Namba 8 wona wetikia Ngai ri Ngai ni ari kuheaga njira. Ngai ni ari kuonagia maundu mega. Itikia Ngai ari kuonagia mau mothe maria moru. Itikia Ngai no mwihokewe. Haya ya muico nigetha turikie ri iratwira atiriri, if you believe wona wetikia ri niwe njira, niwe uhoro uria wa ma na niwe muoyo. Ona wahenio guku kungi tondu maheni anga nimo mararuta wira ri we Ngai ni ari kwiraga maundu mama tondu mundu wa thi no akuhenie no Ngai ndangikatia ndagikuhenia. Ya muico nigetha turikie ri be connected with God. Munyitanite oguo na niho rwimbo ruinaga atiriri ungimenyana na Jesu utheri mwega ma wamumenya mukwendana nake kuna kione muthenya mweru mwaka uyu tutige kunuguna, mwaka uyu tutige kwigwatia, mwaka uyu tutige excuses na tutige kublame thirikari tondu thirikari wa mwebiremu. Thirikari ndiri hindi iri uka gwaku guguthambia, ndiri hindi iri uka gwaku gurutira wira, ikuhete hinya urutithie wira, ikuhete ugi urutithie wira. Koguo ri mwaka uyu ni wira, ni mwaka wa moving forward and taking action. Moving forward and taking action. Don't wait. Tiga gweterera kuheo tondu muthuri augire mutegemea acha nduguye uva maskini. Weterera thirikari ria twinayo ugukua wi mugieki. No weterera Ngai akuonie hinya haria waroka wira ukaruta na ndukaruti ukinugunaga. Ngai ndakwira gwika ciama from nowhere. Mai makuma from nowhere. Ona Jera ekuma from nowhere. Wamenyana na Jesu. Bwana asifiwe. Riu ndienda tuhoe mundu wothe urafecire mathina maingi, ndienda tuhoe nigetha Ngai atikirie gutuhingurira tondu riu ni nda launch theme ya mwaka uyu ni guthie na mbere na ti gucoka na thutha, ni kuruta wira na ti kunuguna na ti kubrimana. Handu hagie thirikari tiga kuria thirikari egwikiire atia, we urie we wikiire atia handu hakuria thirikari. Koguo ndirenda tuhoe na ndirenda ati andu moke haha mbere tondu gutie mundu tari na thina wake. Ndirenda andu marugame tukuhoera haha, andu marugame tuhoe Ngai ambanirie na ithuĩ. Ngai haha hamwe na ithuĩ. Turavime oya turerie kirathimo Mwathani nikwetereire mutuhe hinya mweru. Mwathani nitwagucokeria ngatho, turenda gukwira ni twihitie, ni turenda gukwira utwohere mehia ma mwaka ucio rathirire, ni turanugunire, ni turaburimanire, ona ni turatetanirie, na ni turaroraga uria tungikirwo ni andu, ona uria tungikirwo ni thirikari, tukaga kurora uria tungikira. Turakuhoya mwaka uyu wambaniririe na ithuĩ, utuhe hinya, utuhe muoyo mweru, no tuhe muonere ungi mwega
nigetha turute wira na kio na turute wira tukiendaga na turute wira tukihingagia uria urenda na nitwe wambaniria na ithwe mathina macio mothe turonire tutikamona ringi ona mathina macio mothe moteti ateti nio maritetaga no ithwe tutigakorwo no teti ona mwicokio cio marecokagia tutigakorwo naguo ona horo wa confusion cia meciria tutirikoragwo naguo tondu we mariaragia maundu maria mekwenda no twakuhoya ugatuonia maria we urenda na nitwe ni ugututemera njira ni ugutuhingurira irima kuria gutari maundu ma mirimo ni turakuhoya Ngai ati tondu kwina githagathago gia cha na chi ututeithia utuhonie tutigathie thibitari tondu tutirabatara cha ona tutirabatara chi tondu tungiaga kurwara ri utuhonie utuninire mirimo ri ona cha icio na chi tutingicibatara na nitwe no wike giko ati tutikurwara ati nigetha tukamathaithe twakuhoya tuninire mirimo na nitwe no wike uguo miri itu ikarage itakurwara miri itu ikarage itari na thina tondu madagitari ri turakimabatarira ki na wewe na ithwe na niwe watwira ni ugututemera njira ndutuhonie ndutugitira kuma na mirimo ndutugitira kuma na mogwati nigetha tuikarage tugwitikitie tondu ni twitikitie na no tuikare tutari arwaru kinya ithiriro ria mioyo itu no tuikare tutari twakinya thibitari kinya ithiriro ria mioyo itu na ni twikitikitie tondu we ndungihenania na warikia gwika uguo ri tugutura tukwihokete tene na tene ciana citu ni ugutuhe mbia nigetha ithome ona mabiacara maitu ni ugutweruhiria ona mionere itu ya mbeca ni ugutweruhiria mienendo itu ni ugutweruhiria ona ngwataniro mecii ni ugututeni ugutweruhiria ona uiguano wa kanitha-ini no ugutweruhiria kuria guothe turi kubataraga ukaga tondu iguo watwira ni uri ukaga tukiambiriria mwaka uyu twambaniririe na ngia njeru nigetha tuthie na mbere na nitwe ni tugutoria ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu twahoya na twetikia. Amen. Mungu ambariki sana. Thank you very much. Hallelujah. Bwana asifiwe. Thengio muno muhunjia. Ni kiugo kiega mwathani akurathime na kuihurira